Hi, hello. Karibuni sana thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV. Yes, na twĩ haha nĩ tuoka na and of course toguo ona twandĩkĩte hau nĩ the end. The end. Mũico marigĩrĩrio. Na karibu sana Eunice Wairimu mwena Kate na mũndũ wĩtwo Rebecca Waiganjo, Miss Njao, Mukami, Jane Muthoni, Jane Jiro, Joyce Kamau, Joyce One, Joyce Ngoge. Thank you so much. Na nĩtwagĩũka gũgĩtiriha of course geithania Wĩ mwega mũroreri wa Barũthi TV. Tagwo Maina wa Maridad na ũndũ wothe wĩkĩambĩrĩria Barũthi nĩũkoragwo na mũico waguo. Tũkire gũkũ tũkĩanĩrĩra ũhoro wa Boston Ridge na tũkoretwo tũgĩtwarana nawe ikinya gwa ikinya na ngũcia kahinda gũka kũmiugĩra bye bye. Kama imagine nĩgakinya Joyce Ngoge arauga it's sad. Aca ti ndeto njũru Joyce, nĩ ndeto njega, actually nĩ ndeto njega. Aca nĩ kũmaka tũnokorwo nĩ arebangaga kũigithia. Oh my. Madakwĩra Mary Waweru, Joyce Kamau, Kitty Jayden, Rose Blessed John, Ruth, Miriam Jane, Ida Mogambi, Lucy Wambui, Nancy Mwangi, Joyce Waithera, Lydia Maina, Jane Mwehaki. Mary Waweru, thank you so much. Tuoka gũtiriha Boston Ridge nĩtũramwendete mũno makĩria, nowe ũtaraigithĩtie tũtikuga atĩ wĩ mũcerere mũno, no mbũroti iria itiga tũtienda kuga nĩ cigana, tũtikae kũraga andũ ngoro. Niĩ ndirĩ na ũru na thutha wa icera rĩa kũrĩa gĩcũa-inĩ tũtigĩkoretwo tuonanĩte gũkũ, mũthenya ũmwe tũiga tũmarehe gũkũ site na nĩgetha at least tũgĩcenjia rĩera rĩa studio na harĩa video ĩngĩ tũkũmekĩrĩra ĩrĩa ĩkũmonia Boston Ridge ũrĩa ĩhana yothe. He video twakuoera ĩrĩa ĩroya Boston Ridge yothe, tũkwenda tũtaraingĩra live tũkona video nĩgetha nĩtũgũcoka tũmwĩkĩrĩre baadaye tiguo. Nĩ ũhoro ma. Miriam gĩtwagĩrĩga woi nĩ ciathira. Rĩu gũtirĩ na choice. Ũmwe tuoka gũtiriha Boston Ridge tondũ cia iria itigarĩte no tondũ ũmwe na gũthira. No tondũ ũmwe na gũthira. Yes. So Mr. Maina, mũndũ ũtarowete Boston Ridge nĩkĩ kĩamũra? Barũthi niĩ andũ aya no ndĩmerie atĩrĩrĩ, we ũrakorirwo na kanya ga gũkorwo ũkĩigithia na Boston Ridge, bahati yako. Nĩ tondũ kĩrĩa ũregĩrĩire nĩ ũgatũririkana mũthenya ũmwe wa mĩthenya, mũthenya ũrĩa ũkauma kũrĩa ũkauma ũkinye gũkũ ũkorera maũndũ marathiĩ na mbere, nĩ ũgatwĩra nĩma nĩ mwandeithirie. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, we ũratwĩhokire na mbia ciaku na wĩ kũraihu, na tũgĩkwĩra na ithuĩ tũtigagũconorithia, ũikare wĩtĩkĩtie atĩ ciugo citũ ũguo twakwĩrire ũguo nĩguo kũrĩ, tũgĩkwĩra broti tũgũthiĩ na 470 na title deed tũgĩkwĩra ciĩ tayari. Mũndũ wothe ũramenya nyagũrĩte broti na ithuĩ kana ya Boston Ridge nĩ ũramenya wega tũgwĩtĩtie document ciaku nĩgetha tũkorwo tũgĩka transfer nĩ cirathiĩ na mbere na no ndagĩka nini tu mũigue twamwĩra title deed cianyu ciĩ tayari. We atarakoretwo wagũra rĩ, ndũkaigua wa maka, kũrĩ na kahinda kangĩ no Boston gũkorwo nĩ yakũhetũka. He mũirĩtu uga atĩ it's so sad. No twakiuga ti sad ya ũru, nĩ rokorwo rĩngĩ ndarebangĩte kana rĩhe kaũndũ atararĩkĩtie kangĩratũmire oke thĩinĩ wa Boston. Yes. So ũhoro mwega nĩ atĩ ona gũkĩhana ũguo kũrĩ andũ maragunĩkire na Boston Ridge. Boston Ridge kĩrarĩ kĩheo kĩa goro mũno kũrĩ andũ a diaspora, andũ a kũrĩa Gulf, andũ a nja wa bũrũri othe. Kĩrarĩ kĩheo kĩanyu tondũ nĩ mũkoretwo mũgĩtũ support na njĩra ciothe na tũroiga ona ithuĩ tũtikũriganĩrwo nĩ inyuĩ, mũhote kũiyũkia kĩndũ gũkũ Boston Ridge na ti itherũ nĩ mũretereire, nĩ mũrarĩ na wendo mũnene mũno makĩria. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ tuoka kwanĩrĩra mũthia wa Boston Ridge, no mũthia ũcio rĩ wĩna kĩndũ kĩnini gĩtigarĩte. Kĩndũ kĩu kĩnini gĩtigarĩte tũtirenda kũgweta, tũtirenda kũrehe ngũĩ. So angĩkorwo nĩ ũrarĩ biũ na bata wa Boston Ridge na ndũkwenda tũkĩhinga mũthenya wa ũmũthĩ ũhetũkĩrĩrwo nĩ Boston Ridge na nĩ ũraiguĩta biũ wĩna wendo, nĩ ũraiguĩta biũ wĩna wendo wa Boston Ridge na nĩ waigua atĩ twauma gũkũ ndũgatuona rĩngĩ, tiguo? Na Barũthi ndĩmere atĩrĩrĩ, andũ a diaspora o ta ũrĩa Barũthi amũria kĩmũra gĩkĩ nĩ kĩheo aramũharĩrie inyuĩ nĩ ũndũ thabarĩ ĩrĩa mũkoretwo mũgĩthiĩ nake nĩ magĩkĩkĩra. Tũramũigire wega mũno, tũramũthondekeire na mbei njega mũno na rĩu nĩ ĩrathiĩ kĩũraga.
wĩra nĩ ngwĩciria kũrĩte no nĩ yagĩcoka. Okay, ngwĩciria yacoka. Good. Tugakiuga gĩkĩ kĩrarĩ kĩheo kĩa andũ kũrĩa diaspora, na kĩheo gĩkĩ ngwĩciria arĩa mũragĩire kamwanya ga kwĩyoera kamwanya kau na mũrakorwo mũgithĩtie thĩinĩ wa Boston, inyuĩ mwĩna bahati na Ngai aramũrathima nĩ tondũ ũndũ ũrĩa mũrekire nĩ ũndũ ũgũtũra ũmũkenetie na ũkagĩria ngoro cianyu. Rĩrĩa mũndũ mana kũrĩa uma wona watwarwo Boston nĩũrĩonaga nĩma harĩ handũ wateithĩkĩire thĩinĩ wa kambuni ya Maryland tũnyitanĩire na barũthi wa thayũ. Na kũrĩ we ũreciria kũigithia Boston Ridge tondũ ona ũmũthĩ onakorwo nĩ gũtiri tũratiri hau kĩrĩ na mburoti cigana ona itigarĩte iria tũtekuga kana less than 10, na ngwĩciria no tugire ũguo, no tugire nĩ less than 10, no tũtikũgweta nĩ ĩmwe kana nĩ igĩrĩ kana nĩ ithano. Nĩ harĩ mburoti itigarĩte less than 10. So biũ nĩ ũraigua ndũkwenda kũhatĩrĩrwo nĩ Boston Ridge o rĩu thaa ici ti rũciũ tondũ waiga weterere rũciũ ndũgakora kĩndũ. In fact he mburoti irabukirwo hwaĩ wa ira na ĩngĩ yaroka kũbukwo rũcinĩ. Rĩu ona ngũheanĩte ithabu kwĩ mũndũ ũngĩ anjĩra barothi aya ningĩ kĩrĩa wanjĩte hwaĩ nĩ ũneanire, ti kwenda ma nĩ ũrathiĩ nĩ gũka rĩu mũndũ oka ndũngĩmwĩra atĩ bĩcitĩ yakwa nĩ irabukĩte hwaĩ na ndaneanĩte mbia. He mũirĩtu ũrĩa twarĩ kana mũtumia ũrĩa twarĩ aretwo Joyce Kamau na ndona aingĩra mĩtambo-inĩ uga atĩrĩrĩ leo nimewapata live, acoka okauga oria atĩrĩrĩ Boston is it in Kitengela. Tareke nĩmahe kahistory kanini karĩrĩ gakũrĩa tondũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo nĩ hĩndĩ araingĩra Boston Ridge rĩ, ici nĩ mburoti tũgaĩta cia 50 by 100 iria tũkoretwo tũkĩendia na tũrĩ thĩinĩ wa Kajiado County kũndũ gwĩtagwo Kitengela kana Kajiado East, na kũndũ gũkũ twĩ gatagatĩ-inĩ ga Kitengela na Konza. Konza ĩrĩa mũkoretwo mũgĩthoma ũhoro wayo, mũkĩigua ũhoro wayo, andĩki a mohoro kuma mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ magoka makandĩka mohoro makamũrehera, ona amwe o arĩa magũrĩte thĩinĩ wa Boston magakorwo makĩndũmĩra nginya mbica na video thĩinĩ wa WhatsApp makĩenda kũnyonia nĩma nĩtwetĩkia Konza nĩ ĩrathiĩ na mbere na nĩ wega mũno. Na rĩu rĩ gũkũ tũrĩ rĩ mũthenya wa Thursday ũrigana twamerire tũkĩmera atĩrĩrĩ we ũraigithirie na Boston, bahati yako nĩ ũragire na bahati. Gĩtũmi nĩ kĩ? He barabara ĩrauma yumĩte kũrĩa mwena wa Westlands ĩgoka nginya Mlolongo ĩretwo Expressway, barabara ĩrĩ 3rd floor. Ukoma fast floor ĩrĩ 3rd floor. Na ngathĩti nĩ ugĩte wega mũno ĩkauga atĩ nĩ megũteithĩka magĩteithĩka mũno thutha ũyũ nĩ ũndũ wa barabara cirakwo Mombasa Road. Nĩ mũndũ wothe wĩigithĩtie Gĩtengera na Athi River na to be specific yari ũhoro wa Gĩtengera kauga atĩrĩrĩ Kajiado East, na gũkũ tũrĩ ndagĩka ĩno rĩ tũrĩ thĩinĩ wa Kajiado East. Nĩ gĩtũmi nĩ tondũ Kajiado East rĩ nĩyo ĩ haha Gĩtengera, gũkũ guothe nĩ Gĩtengera, na koguo rĩ we ũraigithĩtie maũndũ maya mothe tũkĩmambĩrĩria tũtiamenyaga gũgathiĩ ũguo. Tũgĩcoka tũgĩkwĩra Gĩtengera rĩu thĩinĩ wa Nairobi Metropolitan Services. No ũcio nĩ ũndũ ũrokire twĩ gũkũ, koguo rĩ Boston tũraria ũhoro wa atĩ Nairobi rĩu ũguo. Boston ĩ Nairobi County. Ona rĩmwe barũthi nĩ tũraragia tũgerana atĩrĩrĩ kana tuongerere mburoti icio mbei tondũ arĩ mburoti ĩkĩrĩ taũni. Rĩu tũrona handũ ha kuongerera twahota kũgĩa na project ĩngĩ Gĩtengera. Gĩtengera ĩkorwo among the best places. Na ndeto icio barũthi twacira rĩ tũtikĩmera mũtambo-inĩ mũno no hena kaũndũ tũreciririe nĩ tondũ arĩrĩ Maryland rĩ twendaga gũthiĩ kũndũ kũrĩa tũrona kwĩna opportunities cirathiĩ na mbere na kwĩyumĩria na kũndũ kwĩna ũhoti wa gũkũra na kahinda kanini mũno na kũndũ atĩ ũngĩ-invest ũmũthĩ ndũrabatara gweterera mĩaka 20 kana mĩaka 30 nĩ kũndũ gũkũra na ihenya. Na kũringana na ũrĩa kũndũ gũkũhana rĩ nĩ he kaũndũ tũreciria nĩ tũgũcoka rĩa kerĩ no nĩ megũtũtera oro ũguo twambe tũthagathage tondũ no tũtũmĩraga kĩndũ tũrugĩte tũkarĩkia. Tũtigakorĩria mũgũnda tarĩ na taitũ, tũtigoka gũkũhe certificate, tũtigoka gũkũhe marũa ma gweterera, tũgakũrehera mũgũnda title deed ĩrĩtwo-inĩ rĩa kambuni ũgakorwo wetereirwo o gwĩkwo transfer. Koguo rĩ tũgĩtiri ha Boston we ũtarakoretwo waigithia na Boston kana we waingĩra mĩtambo-inĩ ũrenda kũigithia na Boston bado ũrĩ ona kamwanya hingo ciothe maũndũ mothe makĩrĩkĩra rĩ harĩ andũ arĩa makome harĩa a mũico-inĩ. Na rĩu hau nĩho tũrĩ na nĩ wega tũkwĩre nĩ mburoti less than 10 ũngĩkorwo nĩ ũkwenda ĩka mathabu ma ũmũthĩ kũhũra thimũ inbox thaa ici
tukirikia ngwiciria gutuona guku ringi Boston Ridge ni gutiri turatiriha Boston Ridge in fact tugakuonerera kurika kwa Boston Ridge no na tukianagirira kurika ni hatigarite broti less than 10 no ikoshi kenda less than 10 no ikoshi nyanya less than 10 no ikoshi ithatu less than 10 no ikoshi ithano so ni mweke waku thaa ici tugitiriha Boston Ridge utirihanie na ithui so ugwika atiriri o thaa ici tirucio saa hizi tondu he andu ndironire very sharp muno he mundu akuhuria akwira baruthi tanjikirie mabu akarwa mabu akuria iyo i ha iguru ni njoe he ungi gukwirite baruthi ni ngautumira mbeca rucio abo holdera kiu no ukamwira ndingihota kuhold hatari kanyamu hahura ngia kwiga baruthi ni ndienda kuriha cash ucio no ngarihite aca ndienda kuriha cash uguo ndienda wike wega thaa ici woe namba ici thaa ici ti rucio saa hizi eko ni ukwenda Boston Ridge ikirikirira ukorwo wi party yaho 0720 203 721 0720 203 721 kana uhure no yakwa 0798 008 008 0798 008 008 toginyo hure thaa ici tutwi live no okay inbox uge jikirie mavu kana monjoere hau hatigarite ndigakirwo ni kiria giothe tondu actually ni guthira harathira so tuthikwenda ningi wambia gutwira na no me kuri andu ingi mahiuka ria kurathira kana ria guthirire ni guthia go baruthi yani murani ni Boston na ni gutire bangite nginya ndina cash na hindi ari ndithirire uthio tungihota guteithia mayathira so we ureciria kuigithia o thaa ici tena tugitiri ha Boston Ridge ni guthire rathira na ungigwa tukianirira kurika kwa Boston Ridge ni kuga broti iria itigarite ni broti less than 10 so ikamituke na ningi mundu ungikorwo na kiuria o giothe ungera guturia ni tucokagia ciuria koguo urabatara kuingira inbox kana utuhurire thimu na ni ndironire baruthi andu ame diaspora rimwe magitwetha na WhatsApp mundu nyaratwaga ungitwaga ri hura na mbeo ya ino turakuhe wona wamihura tucoka tugwethe na WhatsApp ni twirege ona mihurire ya thimu yana kuniko na hinya ni twagwetha na WhatsApp ni twambia communicate na njira yagirire twambia gutumira document iria ciothe ukwenda tucoka kwenda na nigetha maundu macio makoma makiagirira ririkana Boston Ridge ici ni broti iria twendagia na thogora wa ngiri magana mana ma 50 ma 70 ukiriha cash kana ngiri matano ma 50 ukiriha na installment ukariha deposit ya ngiri mana meri na yo balance twakwenda kama ito turirikana wona wariha kuma makiria wariha makiria macingi kana wakinya ngiri matatu title deed yaku nditurambia process ya transfer nigetha ukanyurekia balance yaku ukorwo title deed yaku iridi undu urabatara gwika mwega muno ni kwamba kuigithia ucoke ututumire photocopy ya kibande giaku ya KRA pin ya kabisha gaku nigetha tuhote kwambiria process iyo na nigetha tuhote gutransfer title deed yaku so Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku nginya kũrĩ andũ arĩa marothe maraigirie ha kĩndũ kĩmwe ngwenda kũmwacua ũkĩigithia na ithuĩ ndũkanakorwo wĩna wasiwasi tũgũtirĩ hĩndĩ tũgoka haha twanĩrĩre kĩndũ gĩtarĩ na taito nĩwanyita niĩ ndirĩ hĩndĩ ngoka mĩtandao-inĩ kana mũtambo-inĩ ũyũ wakwa nyanĩrĩre kĩndũ gĩtarĩ na taito ndirĩ hĩndĩ ngareka ũnoge kũruta mbeca ngĩmenya kĩrĩa tũrendia gĩtirĩ na taito ndirĩ hĩndĩ nga make sure atĩ kĩrĩa ũrendia tũke twanĩrĩre kĩndũ ndĩramenya atĩ nĩ ũgacoka ũtunywo ithuĩ tũrutaga wĩra genuine twĩhokete Ngai tondũ Ngai no tũkinyĩtie haha integrity mũndũ ahũrĩire thimũ anjĩra baruthi nĩndĩramenya we ũrĩagĩra integrity na aranjĩra we nĩathiaga ũguo ngoma akamũingĩra no ndĩramwĩra ndakahe ngoma mwĩke tondũ ngoma ĩgũkũhenereria na kĩndũ kĩnini tu wĩkore nĩ wate kĩndũ kĩnene so integrity nĩ kĩndũ gĩa bata na ithuĩ baruthi wa Thayũ TV akorwo he kĩndũ tũkorwo tũigĩte mbere nĩ integrity na ona gũtĩa andũ arĩa othe matwĩroragĩra tondũ nĩo investors aitũ nĩo mainvestĩte na nyamũ iria ciothe ndĩ haha na ningĩ ndĩmere atĩrĩrĩ ona tarĩu mũndũ ũcio ndĩmwĩre atĩrĩrĩ tiga kugwetaga uhoro wa kuhotwo ni tondu ngoma akoragwo etereire umwe uhingure kamurago kau uguo uconfess akuonie ndungihota nginya hindi maundu me maritu kana hindi utangihota undu uga we mukura mirango ya kana kuhura thimo na ndehoka network itu iri okuo nirathire mwe ikehitha Broadcast yokia rauga wow sijaiwa pata raigo leo tuko live umetupata karibu sana Dhahabu Desi thengi muno Dhahabu Desi twiruragira muno tuma nake na hau Nyayo Estate ageithike muno makiria Dhahabu Desi
na thengi muno nginya kuri investors aria maroka Kenya makenda gutuona kuri maratuhurira thimu barathi ndienda ngwenda gutuona na tuo nguone period. So thank you muno makiri na nigutwenda Ngai to murathime muno makiri ona nyi muigithitie na ithui tamaka tutioi no twihokeke ni nyo mwatugeririe na gutire kindu kiruta kugerio na mbia niguonagia thimu ino yakwa mbeca iria tumagirwo nginya ringi ngaigua kwira mundu tauma atumite Western Union nginya hakuhi riu ndimanege tondå na ikuhingwo thimu yakwa igatumirwo ati nginya nyina wa Nyambura ngimenyita uguo akore mbeca iria itumagwo haha kuria ai na tundu inyui umenya undu mutumia nginyita thimu arore arigwo ai mundu uyu kari kiekaga so horo wigie kwihokeka ni ukoretwo uri undu muritu kuri kambuni nyingi na koguo ithuĩ tugiuka haha ni twambite gwithuthuria na tukeiga kabiro-ini ga kumenya ati no tuhote kuhandu kindu kianyu na to uguo tu project ino ko ni urathikiririe wega ni project ino ready title deed tutire twendia kindu gitai na ready title deed niyo ni njira imwe ya kwira andu title niguo mugunda we utari na title ndukari uhoro wa mugunda akorwo ni waguririo kigutha mwaka na ndu uranengerwo title ni ubataire gwiciria muno to ni ugwati haya Barothi rekere barikire kaundu kangi ni tondu ariri tukiamberia Boston ri he ndi twari andu atiriri ati tukihinga Boston ri he kiheo tukaheana of course ona Nancy na ageithike rucini anjirije Barothi nimetuma yangu yote na nimemaliza sasa na ngoja raffle ticket good tamere raffle ticket ni yake raffle ticket raigweke na nie na nie gatabania giuthikiri ona Pastor Ngaruya nya akorwo Pastor Ngaruya ne agakorwo ho na nie riu ho ni ithu tugatabania draw iyo niki tondu raffle ticket iyo na mundu wothe utarikitie cash na kumena atiriri ati draw ni ya mundu wothe urikitie ni ya mundu wothe urikitie kuriha mugunda wake so we heka nginya twaneire kiria ngetha riri tukiwa mundu heka tukiwa ni twanire ri uhoro wa ati riu ni twenda kuneana ngari ri na turaheana Toyota Vitz a brand new Toyota Vitz ya kara blue na niwe uri Vitz ro imatha ici njeru iro magana kenda bas ngiri magana kenda muhunda agurire 470 riu ri no njira imwe ya kwira andu atiriri ati tungikwirira kindu ri no twihoke na tuhingie miario twaria ni tondu Barothi ri kwina andu mangioka mwanya kau mona Boston ni yathira marehe maundu mangi matererie ndeto iria cia kuga nitwaheanaga ngari ithuĩ ngari ni tukunengerana ni tondu tukwenda kurugamira ritwa ritu ni tukwenda kurugamira atiriri ati uguo twakwirire no nginya tukahingia koguo Toyota Vitz brand new ya color blue ni turaheana na ngucia iyo igukere KDE ni turaheana na turakuhe free of charge mundu rogata na ngari yo tuthike tukamwitia ona ki riu ri githiko githara kia Boston ni kurikia na we ni ugurite ambia kwa bateria wetekio ambia kuhoya ahota gukorwo niwe no konyo hota karikaida karaihu it could be you brand new Toyota Vitz riu ri ni njumera uria atiriri riu ni taru ingikaria na ndikuruta turuta Boston ngari ika nginyira atia iye goka na meri riu ri kana maguta igikirwo maguta igiri no riu ri umani ate kahinda gatari kuraihu ngari ni turameneana wona twarikio gutiri horo wa Boston the next thing igukorwo ri ate ni turetana nigetha tuhe andu raffles na ni tukamwira procedure tukahuthira na uigiririki na waragania na we ni ugakorwo ri returning officer ni ngakorwo ngitabania giuthi kiu twina Pastor Ngaruya na tugeka undu wina utheri muingi muno na riu ri we uri ukahota ri ngari yo ni imwe ikahotwo ni mundu umwe we utakahota ndeciria ngari yo ikaheanirwo guku nigetha nginya Pastor Ngaruya aririe tiri uyu exactly ona it's a good idea oguku turiri no guku tugoka tiri no ukano into muthenya ucio na reke ngwire tutikamitwarithia na bara ndigakinya tiri aja ndigakinya tiri igoke kuwitwo yuke rugame haha mumionere igu na tukamwira he marajoria tiri imagine ungihotana ucoke ukorwo wi diaspora no korwo ni uroka Christmas ati waimire na maguru no gathie waimire wagura gote omira kwa nyuna takondo ka nyeni
Umire maguru no ogoka wikuite umire kwa nyina maguru riu ogoka wikuite ta imagine umite kuria wauma ugikinya guku ugakora ngari igwetereire riu turakimera atiriri ngari iyo tukamirehe na gakari na tukamiheanire haha iguru na nitugukumera atiriri we urakoretwo utumite mundu oke kurorere mugunda uyu ri kungikahoteka tondu nitukaheana ripoti mbere tuge na muthenya uriku ri ungikahota gutuma mundu muthenya ucio ri ngwiciria ni wega mundu ukihakicia uhoro ucio ndiguo we uratumite mundu akona broti na akwira ni njega na uragura ri ungikona kamwenya ga gutuma mundu ri oke akurorere ri no wega oke akurorere ni tondu tugeka waragania o haha tuikarite baruthi o haha ici njung'o tuikarire wira ucio wothe tukarutira ngari njeru chwa tukimeneana na ngoro theru na tugikurathimira we na nikio ndauga we utakahota ngari ri umenye atiriri no haria irari imwe cingirari igiri ri no ko we nungiraire kamwenya kau kangi koguo ngoro yaku ni kaiganira na tuge ati thabari no tuguthie hamwe na tondu tukuona project ingi tuko tugithi na mbere no guthondeka so we ukwenda tukitiriha Boston Ridge muthenya wa umuthi na no wenda gukorwo wi party ya andu aria megukorwo magitiriha Boston Ridge iria tutigitie broti less than 10 ngwenda woe namba ici thaa ici okay inbox kana Good, we are back. Volume iko sawa. Good, we are now okay. Pole, tumerudi Joyce Goge. We are back Joyce Goge. Tumerudi sasa. Tumekuja. We are back Ito kuga atiriri. Yes. Kuri mundu wothe uteigithitie. Tugitiriha Boston Ridge muthenya wa umuthi. Iria rina broti less than 10. Less than 10. Yes. Tutikugwatane cigana. Less than 10. Ako ni ukwenda gukorwo wi gatagati ka andu aria megutiriha Boston Ridge muthenya wa umuthi. Please. O riu tene tukiuga ni kuhoria live. Wihika tondu wiga hore rucio. Who knows kana hagakorwo kindu. Ona ithu tutioi tari ucio urahurire utuku no ngiahura rucine na eri mabuku ri. Obode niu. Tugisemania muthenya twacemanitie kwa muthenya uriku. Kwari Diana kan Thursday kana Friday. Kwari Thursday. Kwari Thursday tukimahe horo wa gatheti. Gwicere broti 10 na kindu. Ciare broti we na runo twari horo wa less than 10. Less than 10 no ikorwo ri 1 2 3 4 up to 9. Yes, koguo ri we uratuthikiriria na ni ukwenda broti ori urira kamenya ga tuhurira thimu kana uingira inbox citu ya barothi kana yakwa 0720 yes 203 721 0720 203 721 kana 0798 008 008 iyo ni yakwa wike mituki na ihenya muno ndagwikirira namba hau Nene Karine araga so how are we winning this car Nene Karine ugurite broti ndirahotanwo ni mundu wothe na niwe gatuge tondu tuhota kwambia kuhurirwo thimu ngari no ndirahotanwo ni mundu wothe ona rauga atiriri I need me a vehicle riu ri tarakena mutarire mwire atiriri ngari ino ira nene ri kurathi atiriri ati mundu wothe ugurite broti ya Boston na thogora wa either wa 470 na cash kana installment ya 550 mundu ucio ni araqualify gukorwo akiwini ngari ino na condition ya gukorwo ni gukorwo arikitie marihi ma broti yake tukiuga ni kwanirira kana ni kuneana alafu tickets nigetha twambie nigetha tumenye muhotani no koguo kanene akorwo gurite broti gura broti oro riu gutire mundu mucerere na tutioi ngari yo ni yao andu ingi kuna andu maragiri kurora riri ati riu tokorwo ngari yo hini muramenya kari yo tutioi no karia ngari
tutiũĩ nũ na ithuĩ nĩ twendete warakania kĩguo Pastor Ngarũi agakorwo ho na mũndũ ũrĩa ũkarĩa ngari ĩyo ndiũĩ akorwo agakorwo kũraihu rĩ ndiũĩ ũrĩa tũngĩmũrehe on board akonverse uge atĩrĩrĩ niĩ ndĩ kũndũ njĩtagwo ng'ania ndĩ kũndũ kũna mburoti yakwa namba cigana ũna na niĩ nĩ ndahota mburoti ĩyo mũndũ ũcio githĩ tiguo nĩ tũgũcoka na ngari ĩyo ndĩ barothi no ngwenderie nuthu bei yes koguo rĩ ĩyo nĩyo njĩra ya gũkorwo mũndũ akĩhotanĩra ngari ĩyo na koguo ũngĩkorwo andũ arĩa mehi mena tũthirĩ rĩ no magerie kwambambatia kana ona gũkiria nĩ tondũ gũkiria gwaku nĩ gũgũteithia gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa ndurũ ĩno na ningĩ ũhoro wa title deed we ũtakinyĩtie 300,000 geria mũno ũkinyie 300,000 nĩgetha title deed ici tũratransfer ona yaku tũmĩkĩre ho ũguo nĩgetha onawe yoka rĩtwa-inĩ rĩaku ũkiuga nyũrĩkie balance title deed yako na rĩtwa rĩaku nĩrĩa nginya ũrĩa inyuĩ mũtwĩhokete na ithuĩ gũtirĩ tũkamũconora kana tũtũme ngoro cianyu icoke na thĩ. Yes. So thank you so much nĩ tũcokia ngatho mũno makĩria nĩ gũkorwo rĩ part ya andũ arĩa matwendete na ona we ũtagũrĩte na nĩ twĩroragĩra Ngai wa muoyo akũrathime mũno mũno makĩria na tuge atĩrĩrĩ we watwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ũrenda kũown Boston ĩtanathira hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ĩrĩa ĩtigĩtie less than 10 plots twakũheo ũmũthĩ na rũciũ no ũririkane rũciũ no ũhũre tũkoti thiru no twakũheo ũmũthĩ na rũciũ ũhoro ũcio ũkorwo ũgĩthira he video ingĩ tũgũcoka twĩkĩre ĩrĩa ĩronania Boston Ridge ũrĩa hana nĩgetha ũkorwo na rough idea ya kĩrĩa ũragũrire. So thank you so much, God bless you, mbarikiwe zaidi. Thengio nĩ kũigithia na ithuĩ, namba cia thimũ nĩ 0720203721 0720203721 kana yakwa 0798008008. Thank you so much. Shalom. All right.